Amukira ngeithi ciakwa hwaini wa umuthi mwiroreri wa Kameme TV na ni ngatho muno ni undu wa gukorwo ri mutambo-ini na ningi gutwihokera ihinda riri tukorwo tugikumenyithia uria bururi wa tinda amu riu ni ihinda ria mohoro matura-ini twamukire matemo ma maria turi namo. Mamwe mamaria tuguthagathagiire mohoro matura-ini. It's the only institution that the people of Kenya trust. Please, usilete siasa kwa mambo ya majeshi. Rigathi Gachagua kuria munene wa mbirarũ etheme na uteti na arũmbũyanie na wĩra wake wa kũgitĩra bũrũri. I have been reliably informed the victim's family has received the money and is now in the hands of the authorities of the government of the Kingdom of Saudi Arabia to process Steve for release. Family ya Stephen Bertrand kana Steve kuga ire na gikeno na ihumuka thutha wa mihango ya kumurekereria njera-ini ria ohetwo bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia kwambĩrĩria. The problem is not our young people. The problem is us, the political class. It is time for us to have self-introspection as leaders. Where we went wrong. Atongoria aria megiritanagia na thirikari kuga kuri na bata wa gwetha nja ya marakara maria muingi uri namo kuri atongoria na thirikari makiria mbeu njithi. Macio no matemo riboti cio ni turakunegereria na njira tamburukite ritwa riakwa ni Kimani wa Ngũnjiri tugukorwo turi na wagaki wa Muthoni ari muthathauri na njira ya ciiko. Twambĩrĩrie na ici cia ati uria wari munini wa president Rigathi Gachagua ni oritie munene wa mbirarũ Charles Kahariri ethemane na uteti na arũmbũyanie na mihango ya kũgitĩra bũrũri ari igongona-inĩ ria kanitha mwena wa Naivasha. Gachagua augite igeria ria Kahariri ria guteithia Ruto riti gukorwo na umithio agikinyereria a Kenya ni mamutiganeirie niwe kana ni mamutiganeirie niwe kwaga kuhingia ciraniro ciake kuri muingi. na kwendekithia President William Ruto ehere wabici-inĩ nginya mĩcemanio-inĩ ĩrĩa ekinyia mũingĩ-inĩ nĩkuo kũracũngĩrĩirie munene wa mbirarũ Charles Kahariri kũrutĩra mũingĩ mũkana atongoria matiganĩte magĩthiĩ na mbere kuoya mĩrũgamo ngũrani. Ũrĩa warĩ munini wa President Rigathi Gachagua rĩu akĩũria Kahariri aikare haraihu na ũteti na ndagatonyie ũteti maũndũ-inĩ ma kĩmbirarũ. The military is a respected organization in this country because it has conducted itself professionally since independence and is the only institution that the people of Kenya trust. Please, usilete siasa kwa mambo ya majeshi. Majeshi kazi yao ni kulinda Kenya. Arigongona-inĩ ria kwamũra mũtungatĩri Harrison Munyi wa kanitha-inĩ wa Redeemed mwena wa Naivasha, Gachagua augĩte rũhonge rwa mbirarũ no ruo a Kenya mehokete kwa ihinda rĩrĩ na Kahariri kwĩingĩrania ũteti-inĩ gũkũmũtigana ndoro. We usiingizwe kwa mambo ya siasa ya William Ruto. Hata ukijaribu kusaidia William Ruto pahali mambo yake imefika saa hii general uweze msaidia. Hawa wananchi wamewachana na yeye. Mmewachana naye ama bado? There is no way you can help him. So tunauliza general, please let the military remain a professional outfit. Ndũmĩrĩri-inĩ yake Kahariri augĩte wĩra wa mbirarũ nĩ kũgitĩra bũrũri wa Kenya gĩgatiba na igeria o rĩothe rĩa kweheria mũtongoria no nginya rĩkuo kũringana na watho. Gachagua rĩu agĩkinyĩrĩria gũtirĩ na mũndũ wĩna methugunda ma kuna watho na makeheria Ruto ndebe-inĩ gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. So wakati watu wanaamua kwamba tumechoka na hii serikali na mulichagua wenyewe alafu mnasema must go, that must go must be done according to the constitution. Your information, hiyo Ruto must go si kusema ati atolewe ofisi kinyume ya sheria. No, watu is a clarion call in preparation for the general election. Ruto atatolewa kikatiba na uchaguzi wa 2027 in a democratic and constitutional process. So General, I would like to correct you. That call of Ruto must go is just a preparation, ni rehearsal
watu wanafanya kujikubu. Na President Ruto agitanywo kwambika icera riake gicigo-ini kia Mount Kenya kiumia giukite. Gachagua na thiriti yake ni moritie muingi wa gicigo giki matikanetikie maheni ma Ruto makiagira kiene ciama iria iragerio kuhandwo gicigo-ini giki. Bado tunangoja barabara ya Mai Mahiu, tunangoja maji ya Naivasha na hospitali. Haya, mtu mkubwa kama rais akuja alete watu ya hapa maendeleo, anataka kuita mama Jane Kihara ampatie milioni 2 atoe Rigathi Gachagua, aite Ngogoyo ampatie milioni 2 atoe Rigathi Gachagua. Kwa nini hiyo pesa ambayo unaokota, hii ambayo unazungusha, mpaka anasema sasa amefanyia Kenya kazi yote, ile kazi amebakisha ni ya kutupikia chapati. Sasa watu wanapewa pesa kuja kusikiza uongo, na tumesema basi kama ni kusikiza uongo ulipishe bei kali, kwa sababu uongo ni kitu baya. Sasa usipewe 200 kusikiza uongo, utakuwa ni mjinga. Kusikiza uongo ni kutoka 3,000 kwenda mbele. Wafuasi wangu hata nisipowasalimia, si mumeamua? Si mumeamua? Si mnangoja chama yangu mwezi ya 5? Giribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mubi Wachege. Family ya Stephen Munyako iria kana uria uikaine ta Stevo iri na undu wa gukenerera amu ari mutaratara-ini wa kurekererio kuma njira-ini bururi-ini wa Saudi Arabia kuria akoretwo ohetwo kwa ihinda ria miaka 14 thutha wake gukuruhanio na kuraga mundu marutaga wira nake wa kuma bururi-ini wa Yemen. Giko kiria kiahanikire mwaka wa 2011. Stevo ekurekererio thutha wa honge itiganite cia thirikari na itare cia githirikari kuingirira na mbeca iria family yake yarirwo irihe niguo arekererio iria ni makiria ma ciringi milioni 100 kurihwo ni gikundi kia World Muslim League kiria kanjo ya Aithiramu ya guku Kenya SUPKEM ni mumeba. Kiriro kia miaka 14 kia family ya Dorothy Kweyu kia mwana wao kuohwo bururi-ini wa Saudi Arabia gekirie gukinya muthia thutha wa honge itiganite kuingirira ndeto eno na gukagia na utheri. Stephen Bertrand Munyako kana Stevo ohirwo mwaka wa 2012 thutha wake gukuruhanio na giko gia kuraga mundu marutaga wira nake bururi-ini wa Saudi Arabia wa kuma bururi wa Yemen kuria macongoiranire no kirigiriria na gikuo na Stevo akiohwo njera-ini nene ya Daban bururi-ini ucio wa Saudi Arabia. Na kumanagia na hindi iyo family yake itoire na kigiriko kuona family ya mundu ucio wakuire wa Yemen yetirie ciringi milioni 129 ici irita mbeca cia thakame, mbeca iria family ya Stevo ikoretwo igicangithia kuhitukira kamiti na makiambiriria kampeni ya kurekererio gwake. Sentenced to 5 years for manslaughter. The victim's family then appealed, resulting in an enhanced sentence of execution in 2014. After intense negotiations between the bereaved family and a delegation from the Kenyan embassy, starting in 2018, the parties finally settled for an irreducible amount of 3.5 million Saudi riyals. Na kuhitukira honge itiganite cia thirikari na itari cia githirikari na andu a wendi mwega kuingirira ndeto eno, kamiti eno ni yahotire gucangithia ciringi milioni 19,412 na igitumwo bururi-ini wa Saudi Arabia. No itiari njiganu niguo Stevo arekererio no kuhitukira kanjo ya Aithiramu SUPKEM, gikundi kia World Muslim League kiria SUPKEM ni memba ni marikitie kuriha besha ciothe. World League, who paid the blood money, the balance of the blood money, was among the many organizations and individuals we had contacted to save Stevo. And we would like to express our heartfelt gratitude for their generous contribution in settling the remaining blood, amount. As we speak today, I have been reliably informed that the victim's family has received the money and is now in the hands of the authorities of the government of the Kingdom of Saudi Arabia to process Steve for release. Na thutha wa mbeca ici kurihwo, riu family no ikarite nyoteire kuona mwana wao, kuona riu ni meritwo mutaratara wa Steve kurekererio kuma njera ni wambiriirio, no riu ni gweterera kuona etikia Aithiramu megukorwo ihinda-ini ria gukungwira thiguku ya Eid.
nyina wa Steve Dorothy Kweya agitariria ruo ruria akoretwo na ruo rwa mũrũwe gũkũ mũrũ wa nyina agitariria ati thengia wa gũkorwo metereire kuona Steve ni acoka Kenya mari na kibarua gĩa kũmũteithia kwambĩrĩria mũtũrĩre wake werũ. Could call at 4 a.m. you know, and say leo tumeamuka kwa giza. Tumeamuka kwa giza meant one of us has been executed, and that was difficult, knowing that one day the giza might be on him and I may never see my child again. This is someone who's not been in the country for probably close to 20 years now, and he comes back not working. He went there, he was working, so he comes back, he's not working. So there's a lot more than just celebration. Of course, we'll get to celebrate him when he's back. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Na tũgĩtigana na icio tũmũrĩke riboti ĩngĩ. Atongoria matiganĩte arĩa magitanagia na thirikari rĩu nĩ metĩkĩrĩte atĩ kũrĩ na bata wa kũmatha anja ya marakara marĩa marĩ ngoro-inĩ cia Akenya, ũndũ ũyũ ũgĩthiĩ na mbere kwĩyũmba na kũrehe rũmena kũrĩ atongoria makĩria kuma kũrĩ mbeũ njĩthĩ makĩaria hĩndĩ ya mathiko ma Morio wa mũmbunge wa Dagoretti ya Rũgongo Beatrice Elachi. Atongoria aya maugĩte dalili ciothe ironania marakara matarahoreka kuma kũrĩ mbeũ njĩthĩ, ũndũ ũrĩa ũbataire nĩ kũmathĩrwo anja na kĩhonia kĩa naihenya. Ni hĩndĩ ya mathiko ma Elvis Murakana na Menya, ũrĩa nĩ mũriũ wa mũmbunge wa Dagoretti ya Rũgongo Beatrice Elachi, marĩa mahanĩkĩire kaunti-inĩ ya Kajiado. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ ndereti ya kuongerereka kwa marakara ma Kenya makĩria kũrĩ atongoria na thirikari yeyumĩria na njĩra nene, atongoria aingĩ makĩonania haho yao nene kumana na harĩa ũndũ ũyũ ũkinyĩte. We have degenerated to a level where we look at each other with the blinkers of hate, with the blinkers of ethnicity, with the blinkers of all manner of things that don't help the growth of our country. And we need a moment to heal the nation. Because if we don't heal the nation, we'll be tearing this country. Mũmbunge wa Suba Millie Odhiambo aitĩka kũhingũra ndereti ĩno ya marakara ma mumo wa Gen Z, ũrĩa nĩ ici ikuhĩwĩrĩka gũthiĩ mĩrũrũngano-inĩ, agĩtĩkanĩria na atongoria angĩ atĩ harĩ bata mũnene kũmenya harĩa mbugi yatereire mũriha na bũrũri ũkĩrika kura marakara matarahoreka makĩria marĩa marerekerio atongoria na ateti. May you prioritize for us as parliament that we talk about what is bedeviling us as a country, why we are losing the soul of this country, why we have so many bitter and many angry people in this country, especially young people. There's a problem. Kũringana na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja, nĩ hinda ateti metĩkĩre nĩ manyitĩte itemi inene kwambatĩria mang'ũrĩ ma Kenya hatarĩ kwenda gwĩtetera nĩguo kuoneke njĩra ya kũmatha ũiguano wao na mũingĩ ũrĩa ũroneka gũkorwo ũingĩrĩtie marakara ngoro-inĩ na ũrikĩru mũnene. What you see as bitterness, what you see as anger is a cry. The problem is not our young people. The problem is us, the political class. We are the problem. It is time for us to have self-introspection as leaders. Where we went wrong, let us correct ourselves. Atongoria makahoya ona mbunge ya kĩbũrũri ambĩrĩrie kuerera ũndũ ũyũ na ũritũ gĩtanĩte na ndumo amuona njĩra iria ikoretwo ikĩgerio itikoretwo igĩciara matunda ĩndĩ ikoretwo ikĩhĩrĩria mang'ũrĩ maya na makĩria. Our young people are not crazy. Our young people are our children. Let us listen to them. We as parents, let us not respond to our children with arrogance. Na tusiwapuuzilie, na tusiwatishe, hawatishiki. In fact, the more you do that, the more you rile them up. The more you rile them up, the more they resist. Kuona bunge na maseneta makirie gũcurio na mĩhĩndo ya mbokerera kumana na gwĩkũĩrwo gũkorwo meongereire mĩcara na makiria ciringi 300,000 ũndũ ũrĩa ũkambĩrĩria mweri ũkĩte. Seneta wa Nairobi Edwin Sifuna hiũka kũregana na ndeto ĩno akiuga ũyũ no ũndũ ũngĩ ũngĩrikia bũrũri mũtondo-inĩ wa marakara na makiria. Nataka ukonfirm kwamba hakuna mbunge ameitisha kuongezwa pesa. Hatujaitisha pesa tuongezwe.
So kama kuna hiyo maneno, tafadhali wewe kama chairman wetu utakilia hiyo maneno. Kazi ya SRC ni tofauti na kazi ya bunge. Mwena-ini wake spika wa bunge ya kibũrũri Moses Wetangula ahoete bũrũri wĩtĩkĩre kwaria na mwario ũmwe hatarĩ gwĩkwanĩra hatarĩ gwĩkĩrĩra ũtiganu wa mĩaho ya kĩũteti, rĩu akĩhũrĩra ndebe ngeithi cia thayũ cica ikuhĩ gatagatĩ-inĩ ka President William Ruto na Raila Odinga. Mzee Raila baba na President William Ruto waliona kwamba this country is bigger than each individual, ndio wamekuja pamoja na wamesema let's move together. Hata wale wako nje shouting from the touchline as the game is going on, come in so that we can build our country. Haduni ya Kameme TV rĩtũrako nĩ Bataru wa Mwangi. Na rĩu tũkwamba gũikĩrio ro hanini nĩ tũracokereria ihinda rĩtarĩ coho tũrĩona riboti ingĩ ndũgathengie mũtambo. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV.